Tuge toho karango mutabira wa Ngai kenywa rutai wera wa Ngai wena wira wa Emmanuel tugekombora tukingatagu wena wira giogithia ciana iria ndongithagia igiri moira macio mothe kenywa winamo na nenjoe nikio nginya karango agikwira wena wira ni ukuhite niende na wira mwana otwo ikara nake miaka ena mwirore ena wira ate ni araikarite wega mwirore ena wira ena ciari maramuroraga wega mwathani agocwo na mwana uyu ni aragite na nyina ungi nona rage ni mokaga Emmanuel mutumia mwokire twitaga mama Kevin akiuga ciana icio ni ndacagura mwana uyu ni nie ndiroraga uyu komete haha na mwirore ni gwahuruke Thursday nyina ucio tumuta nyina wa mwirore agioka Tuesday Emmanuel na tugicemania nake nagita mwirore nake mwe gift iria mureheire na tukimumagaria twaikuruka hau kianda ngira mwirore subariki mamu kabla hajatoka mwirore akija kwira mama Kevin weko tondu ciugo ici ndiraria ni mutumia ore urugame uguo akianjia kuhoera mutumia ore muona hara mama Kevin akimwera mam ubarikiwe watoto wako wasiitwe mayatima usiwairara katika kitanda ya magonjwa icio nicio ciugo iria mwirore amwiraga ni uhoro wa ma arekia kwira uguo tondu ni aririre akiuria mwirore atiriri na dadini kikuja next time nikurete nini kamwiriria atiriri unilete chips na sausage tutiamenyaga icio nicio ciugo cia mwisho citu na mwirore na nyina ikarathi mama Kevin ruona iyo ya bidirwo oke na ngonia ya waru oke na maguta na kigura sausage tukemwera riu icio na tira iraragio ate makaria rucio cikirugo chips na makiria na sausage sapa mutumia ucio akihingia uria mwirore amwirite mwathani agocwo muno itaguthie muno ni nguga atiriri mwirore ithuĩ ni turamwendete na ni mwana turatekete kia ona inyue andu aguku ni muona mwirore acoka uria yani uria arari niguo uria twamurutire guku niguo arari kweri ona yuroje-ini ni kumwira mwana tukimuruta guku kururia hanaga na ni turamutungatete na turari na hope nake no riu reke njuge hindi muthenya ucio wekekire wa Thursday na mwana uyu agitutiga nyene ndarireire Ngai muno na reke ndimwira korwo kuri undu muritu na mundu we ministry-ini ni oi ni horo wa kuheo souls urorage tondu mwene souls ici ni Ngai na nowe uri ukoe uri arenda kuoya na we nawe ni mubundire na ciana ici ugakorwo ari undu muritu muno nginya gwitikira mwathani agocwo muno nyereke njuge ni ndaririre muno hindi yo ona ngugite umuthi nguyumiriria no ni nemirwo ngugite ura nguyumiriria no ni kuremire na mwana uri ndirerite Ngai hau twakinyania ndaragia ciugo hau ta mundu uthukire mutwe ngiraga Ngai ici ciana nie ndikorora ringi angikorwo ndi maroraga magira okoya na ngiria maundu maingi no ndiraherire ndi mbere ya Ngai no andu a Ngai rekei ndimwire angikorwo ni kuri wira muritu ni wakorora souls ici mwathani agocwo na korwo kwe wira we bara ni wira no na andu acio muonaga mekaga maundu meka andu acio me bara andu acio mukamahoyagira mwathani agocwo muno taru ndietio wothe na kire kunde no kuigwa mundu atumurite kanwa kari uri kwenda mundu ucio ngimucokeria atia no mutigeire Ngai mwathani agocwo muno na ndungithi kuri mundu ukimwiraga ndungithi kwe justify thabari ria muthiete na mwana uyu no Ngai ni oi na nywe mutu supportaga nginya nywe muri online mwana igwa kiriro gitu na mugitwigwa garikana karangu agika birthday yake kuria Emmanuel mneho atureheire karangu na njoroge wa githinji na andu angi mokire nao na nituonire Ngai na njira nene ogwo ni nguga atiriri Ngai aromurathima na Ngai aromwika wega ciana ciakwa cia Emmanuel nende mwendete muno makiria tugethi kumahe report yoria gwathie twari na my sister haha mama Wangeshi twakire tukirugamia ngari ugo ni manjuritie mwirore yako wapi
makiona nĩ ndambĩrĩria kũrĩra nao makĩambia kũrĩra na matiũĩ. So you can imagine rĩrĩa merirwo mũirũrĩ ndarĩ horĩa gwathire nĩ ithe to nĩwe nĩ aheire hinya na akĩmatarĩria na akĩmera. No ũmũthĩ ndĩ haha ndĩ mbere ya Ngai na mũirũrĩ haha. Ciana ciakwa mũmenye nĩ ndĩmwendete na nĩ ngũthi na mbere kũmũrora ndeke mũirũrĩ ahurũke ũhoro. Na ngahera mũno ndĩ mbere ya Ngai. Ciana iria cinyonaga ciothe igoka ikĩhagaga ũrĩa ndĩrera Ngai na kũrĩa ona ndikũmarora. Rĩu nyingĩ ndakinya othe magĩũka teka ngĩgetagwo Tamara na Maiko mokaga tũngĩtũkaga tuete moko igũrũ ndĩtuoe. Ngai anyingĩ akandirikania ndoyo ũmwe ayo gũtwara kũ. Nyingĩ ngehe hinya ngathiĩ ngarĩra ngacoka ngera Ngai nĩ ngũkũrutĩra wĩra. Mwathani agocwo mũno. Nĩ ngwenda mwana ũmwe witũ arũgamĩrĩre pioneers At Emmanuel arĩa ndoire mbere na Ngai nĩ amũrathimĩte nĩ athikoretwo nginya agĩtangatha na agĩtonya mwena-inĩ wa social media na githĩ ndikĩrerete my pioneer Mary nĩ ngwenda gũkĩhaha.